Theophilus TV, Murata wa Ngai. Disemba mweri 2 turagwitira igongona ria mahoya. Muturire wa gutura tuthiururukaga ni twaukanja ni twaurega ni twauharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. O Friday ya mbere o mweri ni tukoragwo na igongona ria monthly prayers. Twana igerero igenya itora riri ni twetigithokania nario na itora riri tuthikererie turekie tuhunjie Ngai Ngai uria tacenjagia na Ngai uria tagarurukaga. Na riu Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira mahoya maya. Nairobi yothe tondu twi thiini wa itora ria Nairobi Ngai tunengere utonga wa Nairobi twihokere utonga wa Nairobi thiini wa ritwa ria Jesu. Iriro kio kingiro gukinyerera Ngai witu mushayo wao ngiro gukinyerera maithori mao mangiro gukinyerera ni tondu uritha. Igongona riri rikambiriria thaa 2 cia rucini. Kiria kirenda guthatio thiini waku ndikureka githate onawe kiria kiingitio thiini waku ndena hinya wa gukiohora thiini wa ritwa ria Jesu ndena hinya wa gukuohora ndeithitio ni Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Igongona riri tugakorwo kuria itura-ini ria Theophilus Church Njatha-ini Marurui Komongo. Twagutia na twakugoca twakunenehia ni tondu wi Ngai ni tondu wa wihokeku waku watuma Isiraeli Misiri onokorwo ni matwikire ngombo Ngai witu watumire megwatire matura maria mega. We munyite ugeni uke na murata nake murata oke na murata tucemanie na guoko kwa Ngai. Riria twari mawaganu-ini ni kuhorera wanahorera riria twari mawaganu-ini ni gutweterera wanatweterera riria twari mawaganu-ini Ngai witu ni ndaguthathaia muno ni tondu nowe wanatukirireria ukirirerio tahana wa mundu. Tucokie ngatho ni amu ona gukinyia ihinda-ini ta riri ni guoko kwa Jehova. No riu Ngai ni akuhonokia na Ngai ni akugarura Ngai ni akuhe hinya mweru noguo niguo gutoranirio thu ciakora tukiina rwimbo ruotoria no ruo ikoina ni tondu Ngai witu ni Ngai. Ndukariganirwo ni 5 ka mweri 2 mweri wa Gatumu niguo Disemba. Inyuothe muri anyite ugeni. Ni 5 ka mweri 2 mweri wa Gatumu niguo Disemba. Inyuothe muri anyite ugeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ritwanira mutheru umbure uira wa gaturume korwete gwitigira rora muoyo waku ndugatuike na muoyo wa nyoni iria yuaga igathie ikaingĩra mũtego-inĩ igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama muthenya wa umuthi mundu angiura kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio wĩtete na ũthũrĩka muthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme korwete gwĩtigĩra. Cemanĩtio nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe ndĩmĩharaganĩtie na ngamĩũkĩrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩwe wĩrutagĩra wĩra mahinda maya ma ithirĩro na we nĩwe wĩcokanagĩrĩria arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte. Nĩ ũtũgomithanĩtie ũtungata-inĩ ũyũ wa Theophilus TV mahwa-inĩ ma hwa-inĩ no tũgomithanĩtie ũrĩ na ũndũ mwega ũrĩa ũharĩrĩirie gũtwĩra nĩ tondũ ndũgomithanagia nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ, ndũgomithanagia nyũmba ya Isiraeli oro ũguo tũhũ. Ũmagomithanagia ũkĩmera mathame, ũmagomithanagia ũkĩmera merire, ũmagomithanagia ũkĩmahotanĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra ona rĩroneneha mũno. Nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Matũũra mothe marĩa tũraiguĩka, matũũra ma Eldoret marĩa tũkinyĩte na marĩa tũtakinyĩte twĩ moko-inĩ maku.
athuri aya maratuthikiriria na atumia aya ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ maikarĩte nyũmba-inĩ ciao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ona ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao mĩonere na mĩkĩre yao ya maũndũ reke korwo yumanĩte na kũrĩ we nĩgetha mateithie no marũĩrĩre no mahotanĩre Mwathani rũĩrĩra ciana cia athuri aya na atumia aya ũmahotanĩre ono meke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ ũiyũirwo nĩ tha Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ona ũnene waku nĩ mũingĩ nĩ wega nĩ tondũ wa itũũra rĩa Eldoret mũthamaki wa thamaki ndarĩtheria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na ndarĩtigithũkania na ũru wothe wa Saitani na mbara ciothe irĩ rĩera-inĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa we nĩwe mwene wĩra na nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũheanĩte aruti a wĩra nowe ũheanĩte bĩba thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ Mwathani ndĩrenda kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa itũũra rĩa Eldoret arĩa maraigua ũru ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ itũũra rĩrĩ ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ warĩtie ũhoro wa kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa itũũra rĩrĩ nĩ warĩtie no kaguũria maũndũ marĩa mahithe nĩ ndaimono no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ arĩa marĩ aku maigua mũgambo waku nĩ megũkũgarũrũkĩra na macokerere njĩra ciaku nĩ tondũ nĩ njĩra cia ũthingu na cia ũtheru nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ njigĩrĩire itũũra rĩa Eldoret kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa ĩtĩkĩra kwamũra itũũra rĩrĩ ĩtĩkĩra gũtheria itũũra rĩrĩ ĩtĩkĩra gũtheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge arĩa marĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ matũũra matiganĩte matũũra marĩa tũĩ na tũtoĩ kũrĩa guothe tũrakinya mwena wa Uasin Gishu County Ngai wakwa Mwathani wakwa twĩ moko-inĩ maku itũũra rĩrĩ rĩ moko-inĩ maku athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi me moko-inĩ maku ndametĩria rũirigo rwega na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai wakwa Mwathani wakwa thakame yaku reke ĩigane itũũra rĩrĩ kiugo gĩaku reke kĩigane itũũra rĩrĩ wega waku reke ũigane itũũra rĩrĩ na warĩa mohetwo nĩ ndaimono cia mĩthemba yothe mũthamaki wa thamaki gũtikũmakania kũrĩa magongona mao marutĩirwo gũtikũmakania kũrĩa magongona mao mekĩirwo kana nĩ tũburi-inĩ kana nĩ nyũmba icio cia ũhoi wa mĩhianano ona kana nĩ rungu rwa iria ndaharagania magongona mothe thĩinĩ wa itũũra rĩa Eldoret ngĩharagania magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano ngĩũkĩrĩra wĩra wothe wa nduma ngĩũkĩrĩra wĩra wothe wa Saitani ngĩtĩkia we Ngai ũtũũraga muoyo nĩwe mwene itũũra rĩrĩ arĩa marĩ kuo nĩ ũmoĩ arĩa maragũtungata kuo na mana roho nĩ ũmoĩ ndamahitha guoko-inĩ gwaku Mwathani arĩa mohetwo nĩ mohorwo na arĩa maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo arĩa marĩ ũgwati-inĩ nĩ moima ũgwati-inĩ na arĩa arwaru nĩ wamahonia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ itũũra rĩrĩ na tũtũũra tũtũ twa Eldoret twĩ moko-inĩ maku Mwathani nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ kũrĩ atumia marwarĩte me itanda-inĩ matoimaga itanda-inĩ ndamarahũra itanda-inĩ ici ciao thĩinĩ wa itũũra rĩa Eldoret na ndamaruta itanda-inĩ ici ciao cia mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ kũrĩ athuri manyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono ndamatigithũkania na ũru wothe wa Saitani na ndamohora arĩa mohetwo nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ kũrĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi manyitĩtwo mĩgwate nĩ Saitani marutĩirwo magongona mogo na ũragũri mohetwo na ũhoi wa mĩhianano ndamathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na ndoiga nĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩtheragia theria itũũra rĩrĩ we wamũraga itũũra rĩrĩ we wohoranaga ohora itũũra rĩrĩ
nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Mũthamaki we ũiguaga tha tũiguĩrĩre tha, mũthamaki we ũthamakagĩra andũ aku mathamakĩre. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ, nĩ ũrĩ gĩkeno kĩrĩa ũrekagĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya na Ngai mwene ũhoti. Nĩ ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa itũũra rĩrĩ rĩa Eldoreti. Rĩ moko-inĩ maku, rĩ moko-inĩ maku. Uasin Gishu County ĩ moko-inĩ maku, ndamĩneana moko-inĩ maku Ngai. Ndatua ngamenyero yothe ya Saitani, mawĩra mothe ma nduma mangĩrutwo kaunti ĩno, nĩ ndamarega na ndamaharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango ĩngĩbangwo nĩ ũrĩa mũũru nĩ ndamĩbangũra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, we thamakagĩra matũũra nginya marĩa mairige. Thamakĩra itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, thamakĩra kaunti ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, thamakĩra kaunti ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti mũnene wa nene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. We Ngai mũtugi na Ngai mũheani, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani. Reke ũhotani waku wonekane, reke hinya waku wonekane, reke ũtoorania waku wonekane, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Cioho ciothe cia kiugo gĩaku iria irĩ itũũra rĩrĩ ndaciathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na ndaciathĩrĩria kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kiugo gĩaku nĩ gĩkũhunja itũũra rĩrĩ, ũnene waku nĩ ũkuonekana kaunti ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩa nyitĩtwo mĩgwate twamĩathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na tuoiga nĩ njohore. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, ũnene waku ũrogacĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, nĩ ndakũnenehia na ndagũthathaiya, nĩ ndakũnenehia na ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia na ndakũgoca. Nĩ thengio na nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkorwo thĩinĩ wa itũũra rĩa Eldoreti, Uasin Gishu County. Twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku. Ruta wĩra hamwe na ithuĩ itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa mangĩgĩa na mĩcemanio ya ũiru, athĩnjĩri Ngai mangĩtũngana nĩ tondũ wa ũiru, mĩcemanio yao nĩ ndĩmĩharaganĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndokĩrĩra metha cianyu, ndokĩrĩra itĩ cianyu iria ingĩikarĩrwo nĩ tondũ wa kũng'aũrania na kũharagania wĩra wa Ngai. Ndacicina na mwaki wa Roho Mũtheru, ndaregana na mĩbango yothe ya Ngai mũno, ndathĩrĩria wĩra wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona cia ũiru, igongona cia njũkĩrĩra, igongona cia njuko, igongona cia rũmena, igongona cia thahabu na betha nĩ twaharagania. Twahanda kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa hinya wa Ngai, kĩgongona gĩa ũtoorania wa Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩheanĩirwo igũrũ gĩa kuohora arĩa mohetwo, gĩa kũnyamarũra arĩa maranyamarĩka, gĩa gwĩkĩra hinya arĩa hinyaru, gĩa kwarahũra ngoro iria ciũrĩtwo nĩ hinya na arĩa nyite mĩgwate, arĩa ohe na mĩhĩndũ kũmohora, arĩa hinyaru kũmathĩrĩria hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thamaka Ngai kĩgongona kĩa ma, thamaka Ngai kĩgongona gĩa ũthingu, thamaka wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ na matu-inĩ. Rekereria hinya na ũnene waku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Athuri aya itũũra rĩrĩ nĩ ohore, atumia aya itũũra rĩrĩ nĩ ohore, anake na airĩtu nĩ ohore. Ngai wakwa, mwathani wakwa, na ciana cia ngenge nĩ njohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndarigicĩria itũũra rĩa Eldoreti, Uasin Gishu County, handũ hothe Theophilus ĩrakinya, ndetia beba kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu, ndetia beba kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndetia hinya mwerũ mũthamaki wa thamaki, na ndaria mwaki wa Roho Mũtheru. Rĩĩtwa rĩrĩ wĩgocithie narĩo, Theophilus Church wĩgocithie nayo, Theophilus TV wĩgocithie nayo,
tohe gwetekereka no tohe beba ni tondu ni uri hinya no hoti ritwa riaku rirogacira muno ritwa riaku rironeneha muno matura maria mangi tuigirite ta Naikuru matura maya me moko-ini maku Ngai wakwa muthamaki wa thamaki roho wa uiru uria wi thiini wa itura ria Naikuru ni tondu wa uthinjiri no riithi angi megwateire itura magatua ni riao wio thamakaga wio ri hinya we Ngai kigongona kia matu-ini angi ni mbeu cia uragani angi ni mbeu cia njuku angi ni mbeu cia romena thamaka itura ria Naikuru hinya no nene waku Ngai utorania no nene waku muthamaki tutikoinamirira andu mena mwiri na thakame tukoinamirira Jesu Kristo mwana wa Ngai uria wi iguru muno uria utari wahotwo ni mbara uria utari wainamirira mihianano Jesu thamaka thiini wa itura ria Naikuru thamaka ni tondu ni uri hinya thamaka ni tondu ni uri uhoti thamaka ni tondu ni uri hinya ritwa riaku rirotugira micemanie ngicemanio ni tondu wa wira waku kiumbe cikaro ingi ikarwo wira waku ugiciria kung'auranio Jehova ni thengio tondu nduhithaga andu aku ndundu ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno ni thengio ni maundu maria uguuritie ni thengio ni maundu maria wogananitie ni thengio Jesu kigongona githeru twi moko-ini maku wigocithie na ithuĩ twi moko-ini maku turuwirire ni tondu ni uri tha twi moko-ini maku Ngai na tutikuinamirira mihianano tutikuhoya ngai cia Baali tutikuhoya ngai ng'eni tukwambararia thamaki wa Jesu witu muru wa Ngai uria wi iguru muno gutekumakania thenjeri maroiga atia gutekumakania thuri maroiga atia gutekumakania tumia maroiga atia anake na iretu cia nyinyi maroiga atia turambararia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno thiini wa itura ria Naikuru aria manyitetwo migwata itura riri Jehova ni ukumarekereria aria mohetwo ni ukumohora haria maranyamarika ni ukumanyamarura aria matari na hinya ni ukumekira hinya haria manyitetwo migwata ya kiroho we thamakaga we waragia we wigocithia na itura ria Naikuru wionanie ni tondu ni uri tha wionanie ni tondu ni uri hinya wionanie ni tondu ni uri uhoti wionanie ni tondu wi mutheru ni ndagutia muno Ngai witu ni ndakuinamirira muno muthamaki wa thamaki ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno wi Ngai hamwe na ithuĩ na we wi Ngai hinya witu ndaitha ritwa riri Theophilus Church ona Theophilus TV thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ritioroteka ni kigongona giaku no rio gukiorota ni we orota thire thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru uthamaki ni waku na hinya ni waku wigocithie ni tondu ni uri tha hinya no nene ni waku ni ndakwambararia na ndakwinyihiria we niwe Ngai uria nyendete na niwe Ngai uria njaragia uhoro wake na ndietukania nigetha ngenia andu athi nigetha ngenia aria mari igweta nigetha ngenia aria mari ngumo we Ngai utacenjagia ndire kindu njagire we Ngai mwihokeku we Ngai muthingu we Ngai uri indo ciothe we Ngai mwihokeku ritwa riaku rirotugira muno ritwa riaku rironeneha muno ni ndakuinamirira ni tondu wa itura ria Naikuru County ndarithiururukiria na mwaki wa Roho Mutheru ndarithiururukiria na thakame ya Jesu Kristo na waria mohetwo meciria na njira ya kiroho ni ndamohora thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru Jesu thamaka unene waku reke wonekane utorania waku reke wonekane hinya waku reke wonekane we Ngai Mũtheru na we Ngai mũigua tha. Thank you Lord. Gutire Ngai ungi tawe ona gutire hinya ungi ta waku gutire utorani ungi ta waku ritwa riaku rirotugira ndaneana Nairobi County moko-ini maku Jehova goko ni kuri ihitahitano ni ciaku wigocithie Ngai wionanie Ngai Jehova turirikane ni tondu ni uri tha ona ni uri uhoti naguo wira uria wathiriirie thiini wa itura riri
rĩa Nairobi County wĩ moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo kũrĩa andũ othe matwĩroragĩra thĩinĩ wa itũũra rĩa Nairobi County kũrĩa tũkinyaga. Jehova ndaria kĩrathimo kũndũ guothe tũraiguĩka nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na ndoiga nĩ ohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mwena wa YouTube, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya na airĩtu na ciana nyinyi. Marathime nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa marĩ mwena wa Facebook, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao o kũrĩa guothe tũrakinyia mũgambo wa kiugo gĩaku. Jehova tũhe gwĩtĩkĩrĩka, twetia thayũ na gĩkeno na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ũcaũku wa ngoro, nĩgetha tũtũranie wĩra ũrĩa ũtũhete nĩ tondũ nĩ waku Ngai. Wĩgocithie mũthamaki wa thamaki, wĩonanie mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu me moko-inĩ maku, ona ciana nyinyi. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, nĩwe ũkĩũĩ makĩria ma ũrĩa tũkĩũĩ, nĩwe ũkĩamũrĩte na ũgagĩthura makĩria ma ũrĩa tũreciria. Na ithuĩ twahoya kũnyiha, twĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangarĩ, twĩ moko-inĩ maku, tũgĩtia roho wa ũũgĩ ona roho wa ũmenyo. Tũhe aruti a wĩra agwĩtigĩri arĩa makwendete na mana roho. Twĩ moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na hinya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtorania mũnene. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Tũtongorie Ngai, tũrĩithie tũtungate na ũtũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ oige amen, amen, amen. Twĩkĩrwo rwĩmbo mũtikahumbwo kanua na ihaki. Ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Mũtikahumbwo kanua na ihaki. Ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mũthenya wa ituĩro
kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Wega no tugi wa Ngai uikare hamwe na inyui, na thayo wa Ngai witu uikare hamwe na inyui. Wi karibu sana thiini wa utungata-ini wa mahoya ma hwaini, na wi karibu sana thiini wa Theophilus TV. Wi karibu sana thiini wa utungata-ini uria twihokeirwo ni Ngai, na Ngai witu aguteithie na agutungate. Ngai witu andeithie na ndungate, na tuhotanirwo ni Ngai uria uri hinya. O kuri uri o mwena-ini uria uri, aria mari mwena-ini wa YouTube, aria mari mwena-ini wa Facebook, aria mari mwena-ini wa Theophilus TV, aria mari matura matiganite Nairobi na kuria kungi, na aria mari mwena wa Eldoret na Ikuru, Ngai witu aromuteithia na aromurathima muno. Murotura mwihokete Ngai na murotura mwirigireire Ngai. Thayo na hinya wa Ngai witu uroge iguru rianyu, unene wa Ngai witu uroge iguru rianyu, utorania wa Ngai witu uroge iguru rianyu, na Ngai witu amurathimage miumagarire-ini yanyu na mihundukire-ini yanyu. Bwana asifiwe sana. Thayo no tugine wa Ngai na gikeno nikio uri hinya. Ngai witu ni arekagiriria gikeno kia andu ake. Ngai witu ni arekagiriria utorania wa andu ake, ni tondu Ngai witu ni arithana ithui. Mwathani arogocwo. Ni kwendaga tuthie na mbere no tungata witu wa muthenya wa umuthi, na tondu Ngai witu ni atwihokeire kuingira matura maya ma Eldoret na Ikuru, ona gutuika nyitite report kamili haria na Ikuru ikinyite, tugie no horo wa igongona ria gucokeria Ngai ngatho. Tukimenyaga ni kuri na mbara nyingi ihaririirio ni uria muru. Ni kuri na uru muingi tondu ni kuri andu mataretikia. Hindi wengi tondu mutiamenyire ni atia gwathie na mbere ni wega ndimo brief anini. Twakinya itura ria Naikuru ni twathira tukineana macini citu ria ciagiriire, na ikiamukirwo na tugikora andu ega muno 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 a wira mwena-ini wa Pang. Tugikora mikaba witagwo George, na agitwamukira wega muno. Twari na Reverend Lecho, tucitwaraga na Reverend Lecho, tugatigirira ni ciakinya, na tugatigirira ni twaci hand offer haria ciagiriire. No tutiaikarire thutha wa guconnectwo na ki roho wa kiunuhu ukionekana gukiumira mwaki na gukihia no Ngai witu no mutui na ni uru kabite yo hite uguo no tubati kuririkanaga andu aria matuhostete, tondu no mumagererie thina-ini mageciria ni biashara ni tondu ni wira wa Ngai. Ithuĩ Ngai witu ni atuprepare na agatwariria na agatuonia uria kuhana na uria gutarie. No Ngai witu ni mutugi, ari na ithe witu, na ithuĩ no twacokire tugikinya macini citu kuria Eldoret, na tugitwara site yacio na ikiamukirwo wega muno na tugikenererwo muno. No kuria kwarehire thina muno ni Naikuru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini ka uru uria Saitani akoragwo athugundite ni tondu wa wira wa Ngai, pale citikana kumakia, na ndukanainaine, na ndukanaigue wina thina, tiwe ungirwo hotane. Bwana asifiwe sana. No ni njui Kaiafa, athinjiri Ngai aria nene, Kaisari Agosto, athamaki aria mathamakaga matura-ini matiganite, roho ucio ndukuite, acio nio makuire. Mundu wina matu ma kuigua igue. Ni ihinda ria kurugama mwanya-ini na ithenya-ini, ni tondu wa matura maria Ngai atwihokeire, na ni tondu wa wira uria Ngai atwihokeire, na ni tondu wa hinya wa Ngai uria twihokete. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda
ria gutua mikwa nigetha wira uria tuhetwo ni Ngai turute. Ako ni iboko cia na thutha itikana gwikire guoya, ako ni makofi matikana gwikire guoya, ako ni irumi na njino itikana gwikire guoya, ndukana makio ni ururu uria ukoragwo ukuwitwo ni andu aria mari roho na ururu wa kunina na kuraga. Bwana asifiwe sana. Thiini wa Ndari 28 na nä kiugo tuthomeirwo 29 sorry tukoretwo tuthomeirwo muno ni Reverend Lecho, na nikio ndenda gucokera hanini thiini wa Ndari 29 na ndenda gucokera hanini muno muraini wa 7 na uthikiririe. Ningi muthenya wa 10 wa mweri ucio wa 7 ni mukagia na ungano mwamure ukonie andu othe, na mwihingage kuria irio na mutikarute wira ona uriku wa nduire kamuraini ga 8. No riri ni mukarutira Jehova ihaki ria njino ria mutarariko uria unungaga wega, naryo ni ndegwa imwe itari nguru, ona ndurume imwe, ona tuturume 7 twa mwaka umwe, na mumenyerere ati nyamu icio itikanakorwo iri na kaugu. Mumenyerere nyamu icio itikanakorwo iri na kaugu, na murute ihaki riacio ria mutu uria mwega muhinyu muno utukanitio na maguta, nacio icunji 3 cia 10 cia eva ng'ima irutwo ni undu wa ndegwa imwe, onacio icunji 2 cia 10 ni undu wa ndurume imwe. Muraini wa 10 onakio gicunji kimwe gia 10 kirutwo ni undu wa gaturume ga tuu 7. Muraini wa 11 na thenge imwe irutwo ituike ya igongona ria mehia, nacio icio ciothe irutanirio hamwe na igongona ria mehia ria horohio, ona ihaki ria njino riu ria gutura rirutagwo hingo ciothe hamwe na ihaki riario ria mutu, ona indo iria irutagwo cia kunyuo cia igongona ciamo. Mwathani arogocwo. Producer gitu ni agutwandikira Ndari ni Numbers chapter number 29 verse 7 ginya verse 11. Mwathani arogocwo. Niturikuranaga mithenya na mahinda cia magongona ma Ngai. Kuigua ni kwaingirwo Eldoret tigikeno ni mahoya muongererwo, ni uruti wa magongona wongerereka. Kuigua ni kwaingira thiini wa itura ria Naikuru tigikeno ni uruti wa magongona wongerereka, na kwinyihiria Ngai muno, na andu kwambata irima-ini, andu guthie ngurunga-ini nigetha tuthaithe Ngai uria watumbire. Mwathani arogocwo. Gutire itura riingiragwo ni mundu karau, gutari bara na gutari igongona. Gutire igongona thiini wa itura, gutire itura ungiingira wage kunyita mundu uria wikuo karau muohe uhote gutwikania. Ni kuri na makarau maingi marugamite mihaka-ini ya matura, na makarau marugamite mihaka-ini ya matura nimo mohaga kiheo kiu giaku, nimo mohaga wira ucio waku, nimo mohaga makarau macio niyo mohaga utungata ucio waku, na niyo moigaga guku nitukurereire muno, guku nituwi uhoro wakuo, uhoro wa handu haha hoya nguhe. Mwathani arogocwo. Uririkane thiini wa ibuku ria Johana 5 kamuraini ka mbere, uhoro wa kionje giatuire thiini wa githima-ini miaka 38. Ndarathie, ndarakua, ndarahona, ari o hau. Ona andu aria mokaga mari cionje ni mamenyete mundu ucio andu aingi muno. Aria mokaga ihinda riria mai magi ohoti, na riria mai moijugo ni muraika magatonya mamutigago hau. Ni kuri andu matetikagira ona thamaki-ini wa riera-ini ati no ukure na kiheo giaku kia uini no gacire.
no thiũ mahĩtũkĩte. Nĩ andũ karaũ na makoragwo na roho wa kũũmia na makoragwo na roho wa kũhunithia aingĩ ao. Nĩ kũrĩ na matigari ma wĩra wa Ngai na nĩ kũrĩ na matigari ma wĩra ũrĩa Ngai aheanĩte. Nĩ kũrĩ andũ karaũ meho kiugo-inĩ gĩkĩ mĩaka 38 matirekaga wonekane wĩ mwanake mũnyinyi kana wĩ mũirĩtu mũnyinyi ũkĩarahũka ũhunjia-inĩ, tondũ moĩ nĩo rĩera nĩ rĩao, kĩhunjio nĩ kĩa bamĩrĩ ciao, no ndoka gũkwĩra tiguo arahũka. Mwathani arogocwo. Mwena ũyũ nĩ kuoha maroha, na mwena ũyũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga aruti wĩra nĩ anyinyi, magetha nĩ maingĩ. Tũkũrũmĩrĩra kĩrĩkũ? Mwena ũyũ nĩ gũthatia marathatia na kwenda madominate matũũra mothe na makaunti mothe, no mwena ũyũ ũngĩ kiugo kĩroiga aruti wĩra nĩ anyinyi. Ariũ na arĩ witũ, ndũkanamake na ndũgetigĩre nĩ andũ arĩa mathũkagia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ndũkanamake na ndũkanaigue thĩna nĩ andũ arĩa manoha iroto ciaku. Ndũkanaigue thĩna na ndũkanamake nĩ andũ arĩa nakũhatĩrĩria ũini waku ũkaga kumĩra, ũhunjia waku ũkaga kumĩra, iheo cia ũtungata wa Ngai igatuĩka tũhũ maitho-inĩ mao, tondũ moĩ no. Nĩ wathĩnjĩri Ngai arĩa marĩtio thĩinĩ wa Tũmwo 5 arĩa maiguire ruo nĩ tondũ wa ũtungata wa Petro, makĩmenya no tũmũnyitithirie na tũmũikie korokoro. Mũthenya wa mũthenya no njage gũkinyĩrĩka, no kĩrĩa gĩgĩakwa ndĩrahũthĩra rĩera-inĩ kĩnyitwo na gĩikio korokoro. Ũguo ti ihinda rĩaku gũkoma, nĩ ihinda rĩaku kwarahũka ũtungate Ngai na ũthaithanĩrĩre wĩra ũyũ, ũthaithanĩrĩre ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. No njage kũnyitĩkana njirithio nĩ athuri a kĩama kĩa Areopago. Bwana asifiwe sana. Ta kĩrĩa gĩacirithagia mũrũ ithe witũ Paulo. No njage kũnyitĩkana njirithio nĩ athuri na atumia na andũ arĩa makĩũhĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ. No rĩrĩ, image yaku yoywo nethiĩ thikwo kaburi-inĩ, tondũ mbica ici cia mitandao rĩu ndũngĩhota kũhitha. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtiĩhithĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Thikũ icio na ndũrabatarania gũtinda ũkĩiywo nguo cia thĩinĩ atĩ ithiĩ igathikwo. Ndũrabatarania gũtinda ũkĩiywo mbica. Ndũrabatarania gũtinda ũkĩenjwo njuĩrĩ ũrĩa maandĩko moigĩte, to maandĩko nĩ marĩtie ũhoro wa njuĩrĩ icio, kũrĩa irogagĩrwo na kũrĩa inyitagĩrwo mĩgwate. Bwana asifiwe sana. No kabica tu, tondũ online nĩ yagĩũkire gĩko nĩ wĩkĩrĩtwo kabica hau rĩ, no koyagwo gaga screenshot. Ngai witũ nĩ atũteithie na tũmenye twĩ mbara-inĩ, na tũmenye tũtũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu, andũ mena maitho ma kuona ũrĩa mangĩnina. No ithuĩ na ithuĩ andũ arĩa twĩtĩtwo twĩna maitho ma kuona na tũtirona. No kĩruka gĩkĩ kĩremu kĩna maitho ma kuona ũrĩa mangĩũnũha, kĩna maitho ma kuona ũrĩa mangĩharagania wĩra wa ithe witũ. No nĩ tũgũtua matua mega na marũmu ma kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na apostle wanyu, ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na bishop wanyu wa Theophilus, ona ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na reverend wanyu wa Theophilus, ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na bishop waku wa kanitha wanyu, ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na father wakwanyu, ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na reverend kana na pastors othe. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũcio nowe ũtangĩkũgarũrũka, ũcio nowe ũtangĩkuoha, ũcio nowe ũtangĩgũtiga ona nginya rĩrĩa ũrĩkorwo wĩ kaburi-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ mũthenya witũ mwega, mũthenya wa 10 wa kũruta magongona maya tũgĩthaithaga Ngai, tũkĩrahaga Ngai. Na thĩinĩ wanyu kũrĩ andũ mekwarahũrwo mũkĩendaga na mũtekwenda,
kuri andu mekwarahurwo ni Ngai mwiru ambatai kirima na mutikae kungathia tondu ni ukwireherera thina muingi. Ni kuri andu megwathwo thie iguru Ngai-ini, ni kuri andu megwathwo tindai wira-ini wanyu na mukorwo mwihingite kuria na kunyua. Riu ona tinie ngwathana Mwathani arogocwo, iguru ni rigugwatha. Bwana asifiwe sana. Mwene wira ni aguthurite na ni akwamurite. Uguo area ria kuheo ya wira itikira kuruta wira. Area ria kuheo ya tungata itikira gutungata. Bwana asifiwe sana. Ndio ikana nituranyitanira. Ni ugwitwo na iroto na cioneki wirwo umuthi ndukagerere njira ino athika tondu ria uragwita ni muthamaki wa thamaki. Ni no njage ho no Ngai onekane ho. Bwana asifiwe sana. Na riu tukinyite hindi ya kuruta wira tugitongoragio ni Roho Mutheru wa Ngai, twaga gwitukania na twarugama wega kiugo-ini kia Ngai. Mwathani arogocwo. Ndamo magongona maria tukuruta ma miri ino itu, rekei miri ino itu ikorwo itari na kaugu, na cindo citu iria tukurutira Jehova Ngai reke ikorwo itari na kaugu, nigetha tutikahotwo ni mbara. Ndugetikire gutwika akani wa karimi wa kuhotithia andu a Ngai mbara. Uthiite kuona tubuti twa Kihibirania ugatuia ugatwiririria. Haleluya. Tondu tubuti tutume wega. Gwiciria Ahibirania mari atumi nguo muno, na kabuti kau ni ndiciragia no nginya gakorwo kari kabuti kari na manyoya thiinie, gagacoka haha iguru ni gatumitwo wega, hemming yako ni ekitwo wega, gagacoka gakona boda gari kabuti gathaka. Muroithe witu atania karuthiririo uguo akiona ai. Bwana asifiwe sana. Ndukae kuyuo maiyo ni uthaka uria uri thi. Ndukae kuyuo maiyo ni uthaka uria uri guku muhuro wa riũa, kana ni indo iria iri kuo. Mwathani arogocwo. Tondu ni uthuritwo ita-ini, ndukae kuhotithia mwena wa ita ria Jehova mbara. Matu makuigua winamo makuigua mugambo wa Ngai, maitho makuona winamo makuona hinya wa Ngai, ona mwiri uyu ni uriguaga nyegerera ukaigua uria ureka tiguo wega. Utiagiriire tondu wi mwamure. Tinie ngwamurite, nie tinie nguthurite, nie tinie nguitiriirie maguta, ni Ngai. Mahoya ni marikinya handu andu matigithukanio na mahoya ma communal, na mutikahenio ni athinjiri Ngai ndiri imwe. Tondu mohota kwerekerio muhoere thimu ino, no ni ya kunina umwe wanyu. O mundu agathie rita riake kirima-ini, uria ungi agatwarwo rita riake kirima-ini, uria ungi agatwarwo rita riake ngurunga, uria ungi agatwarwo rita riake, tondu ihinda ni ikinyu. Ariu na rithe witu, wimathirie Ngai tiga kumathirio Ngai. Wimathirie uria uri hinya, wimathirie Ngai tondu niwe uri hinya na niwe uri hoti. Ndiĩ kana ni waigua. Twi mweri witu wa 10, twi muthenya witu wa 10, na twi mweri-ini wa 8, na ni kiambiriria kiru. No ngenda gukwira cenjia muonere waku wa maundu, cenjia mwikire waku wa maundu. Mwathani arogocwo. Na waga gucenjia ndwitwarana na Ngai, matu maku ni maigue na mamenye riri ihinda riakwa ria kurugama wira-ini wa Ngai, ria kurugama na wira wa Ngai. Riri ni ihinda riakwa ria gutua matua mega na marumu, kuinamirira Ngai uria wanjitire. Mwathani arogocwo. Utekumakio ni uria andu mariuga. Makanitha-ini ni kuraganiirwo kuo, andu ni maroganeire kuo, andu ni mahoire mihianano kuo. Simama imara ukiwa peke yako, usiamini mtu yeyote, amini Yesu mwana wa Mungu, tondu ucio nowe mwagiriru, na nowe utangicenjana ni utangikugaruruka. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini ka magongona mothe ungiruta mweri-ini uyu ni makiambiriria kieru.
nĩ makĩambĩrĩria kĩerũ na Ngai agũteithie na Ngai akũhe ũhoti. Thayũ no ũtugi wa Ngai witũ irogĩa hamwe na inyuĩ na wĩhokeku wa Ngai ũrotũũra igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Ũngano mwamũre nĩ ũkũgĩĩrwo naguo na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkũrekererio maũndũ-inĩ mothe. Na ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkũrekererio maũndũ-inĩ mothe na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. No kĩrĩa kĩgiragia ũthiĩ na mbere wĩra-inĩ wa Ngai, Ngai nĩ egũgĩthengia. Kĩrĩa gĩkuohaga gĩkagirio ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, Ngai nĩ egũgĩthengia, tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Ũguo athuri marũgame wega mĩciĩ-inĩ, atumia marũgame wega mĩciĩ-inĩ, anake na airĩtu marũgame wega mũciĩ-inĩ. Wahĩnga wĩra wa Ngai, Ngai nĩ ekũdeal nawe. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Na wandĩke handũ into bracket. Ũguo ndoiga, nĩ ndoiga. Bwana asifiwe sana. Ndakorwo nĩ niĩ kĩhingo wĩra-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yakwa kana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya baba, Ngai athengia mũtikararamike. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwati. Nĩ ũgwati. Tobe tuheo rwĩmbo nigetha tuthiĩ na mbere. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩ ekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩ ekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ ĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ ĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Ngai akĩĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ ĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ ĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ ĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ ĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Tathoni aku na arataku ũmere methare. Ngai akĩĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Tathoni aku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ ĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ ĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Tathoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩndinanĩrio na Sodomu na Gomora. Tathoni na arata marega gwĩtĩkia,
makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Para wana
Plus TV. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu aroneneha. Ndumiriri ni yakinya. Mundu uria kuigua ni ekuigua. Uria kunyita ni ekunyita. Na uria gutaukwo ni egutaukwo. Ndi thiini wa ibuku ria Nahumu 1. Ni ngwendaga turikie thiini wa ibuku ria Nahumu 1 umuthi nigetha tuthie Nahumu 2 na tutithiururukia Nahumu 2 hihi 3 tutamenyete uguo ngini atia. Mwathani arogocwo. Nijo ni uraririkana wega haria twatigireire Nahumu kana haria tukinyitie. No ni ngwendaga riri twambiririe kamuraini ga 12 tuke tuthomete uguo irike yothe. Ndiye kana twanyitanira. Twambiririe kamuraini ga 12 tuke ga 13 14 15 ngai atuteithia tume chapter 1. Sawa sawa. Maandiko maroiga atiriri, nake Jehova ekuga ũ, ona matuika mena hinya muiganu na makaingĩha mũno rĩ, matirĩ hingo matagatemengwo magũithio thĩ, nake ũcio mwaganu afuĩrie. Sawa sawa. Ona harĩa ngũnyarirĩte rĩ, ndigacoka gũkũnyarira rĩngĩ ona rĩ. Mwathani arogocwo mũno. Kamuraini ga 12 thĩinĩ wa Nahumu 1 iroiga atirĩrĩ. Nahum chapter 1 verse 12. This is what the Lord says. Although they have armies and are numerous, they will be destroyed and pass away. Although I have afflicted you, Judah, I will afflict you no more. Bwana asifiwe sana. Uthamaki wa Ngai wakinyanĩra, Mũjuda ndakanyarirĩka rĩngĩ. Thĩno ya thenga, kinyarirĩko na maithori matikoneka rĩngĩ. No mũndũ nĩ araiganĩra akona ta gũtarĩ ũndũ kũngĩikara kana ta thĩ ĩno ĩgũtũũra. Mwathani arogocwo. Andũ aya muonaga marĩ na hinya na marĩ igweta, gũtirĩ hĩndĩ mategũtemengwo magũithio thĩ. Andũ aya aganu gũtirĩ hĩndĩ mategũtemengwo magũithio thĩ. Ahoi mĩhianano gũtirĩ hĩndĩ mategũtemengwo magũithio thĩ. Ariũ na arĩ a Ithe witũ. Andũ arĩa mainamagĩrĩra ngai cia Baali na arĩa mohaga andũ a Ngai makanyita andũ a Ngai mĩgwate kĩhonoko-inĩ na kiugo-inĩ kĩa Ngai, gũtirĩ hĩndĩ mategũtemengwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũrũĩrĩra mũno. Na Ngai arondeithia ndikanarute magongona marutagwo nĩ athĩnjĩri Ngai makuoha acirika mĩgwate, makahana tarĩ gũikio maikĩtio kĩnji-inĩ, mũndũ ndangĩhota kwĩgarũra itherero kana rũgongo. Na tũthikĩrĩrie wega. Bwana asifiwe sana. Korwo no tũrũmĩrĩre mũgambo wa Ngai na tũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai, tũtingĩohwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Korwo no tũigue kiugo kĩa Ngai na twĩnyihĩrie Ngai wa Isiraeli,
no hote gwithomera kiugo na kwimenyera kiugo na gwitaukirwo ni kiugo. Undu ucio ni undu wa bata no ndu mwega muno nginya maitho-ini ma Ngai. No ithuĩ twatuĩkire gũkuagĩrwo Bible nĩ ahunjia aitũ, twatuĩkire gũkuagĩrwo Bible nĩ athĩnjĩri Ngai aitũ. Garũrĩra mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩkuĩre Bible na wĩthomere kiugo kĩa Ngai. Wĩmũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, no ndũrekagwo ũũgĩ ũcio ũrute wĩra tondũ nĩ wohirwo, nĩ wanyitirwo mĩgwate. Ũũgĩ waku nĩ wanyitĩirwo mũgwate kanitha-inĩ. Ũmenyo waku nĩ wanyitĩirwo mĩgwate kĩgongona-inĩ. Ona wĩna ũndũ ũngĩteithia wa kĩroho ndũrĩ ũndũ ũngĩteithia tondũ we wĩtĩkĩtie o kĩrĩa kĩraheanwo harĩa nĩ mũtungatĩri. Wĩthomere kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ gũthũkire ariũ na ithe witũ. Ũmũthĩ ũyũ andũ matirahang'ĩra mĩoyo kana ngoro ici nĩgetha ikona Ngai. Kũrahang'wo nĩgetha andũ marĩe na manyue tondũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Mwathani arogocwo. No maũru maya mothe nĩ megũthengie tondũ ithirĩro rĩa mahinda mothe rĩ hakuhĩ. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno hakuhĩ kũgĩra kanitha. Mwathani arogocwo. Korwo ngoro ici no tũcikinyie, korwo mĩoyo ĩno no tũmĩkinyie, nĩkĩo gĩkeno kĩa Baba. No rĩu ithuĩ twarora acirika tuonaga mbeca, twarora ũguo tuonaga mbia. Rekei tuone ngoro tũrorete kumĩria kũrĩ ũrĩa watwĩtire na kũrĩ ũrĩa tũthurĩte na agatwamũra. Nake Jehova ekuga ũũ, ona matuĩka mena hinya mũiganu na makaingĩha mũno rĩ, matirĩ hingo matagatemengwo magũithio thĩ. Nake ũcio mwaganu abuĩrie, ona harĩa ngũnyarirĩte rĩ, ndigacoka gũkũnyarira rĩngĩ ona rĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Kamũrĩri ga 13. Na rĩu ta thikĩrĩria ũigue hana nĩho ndĩrenda ũnyite. Na rĩu nĩngunanga mũtĩ wa ngingo ũrĩa agwĩkĩrire ũgũthengere na nduange mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo. Andũ aingĩ nĩ mekĩrĩtwo mĩtĩ ya ngingo ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ mekĩrĩtwo mĩtĩ ya ngingo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũgekĩrwo mĩtĩ ya ngingo ĩkaingĩha ũkaremwo kwĩgarũra tondũ kĩhumo gĩaku nĩ gĩgwĩkĩrĩte mĩtĩ ya ngingo. Waingĩra kanitha-inĩ ũgekĩrwo mũtĩ wa ngingo, wathiĩ kũrĩ arata ũgekĩrwo mũtĩ wa ngingo, ndũrahota kwĩgarũra. No mwene hinya na mwene ũhoti macoki maya mothe wĩkĩrĩtwo nĩ ekũmatuanga, no ngĩenda gũtuangĩra nĩ egũgũtuangĩra. Na nĩ ngũririkana hĩndĩ twarĩ na igongona iritũ mũno kũrĩa Kawangware rĩa gũtuanga macoki maya, na andũ aingĩ nĩ mataũkirwo mũno mũno na andũ aingĩ makĩnyita mũno mũno. Na kuma hĩndĩ ĩyo andũ nĩ makoretwo na mawĩra maingĩ mũno. Nĩ kũrĩ mũtĩ wohetwo wa ngingo wa kĩhumo gĩaku. Nĩ kũrĩ mũtĩ wohetwo wa ngingo wa kanitha waku. Ona ũtangĩkĩona time ya kũrugĩra mũthuri nĩ tondũ wa kanitha waku na pastor waku. Ona ũtangĩkĩona time ya kũrora ciana ciaku kana gũthikĩrĩria ciana ciaku nĩ tondũ wa your pastor, my apostle, my bishop, my reverend. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ ũhotani mũingĩ. Mĩtĩ ĩno ya ngingo ĩtũraga ĩkũgiĩte nĩ batiĩ nĩ kunangwo,
nĩ ĩbatiĩ nĩ gũtuangwo, nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩruta thĩinĩ wayo. Tokorwo no ngĩrĩ kũraihu mũno, no mũtĩ ũyũ wa ngingo nĩ ũgũcokagia thutha. Icoki rĩrĩ rĩkĩrĩtwo ngingo nĩ rĩgũcokagia thutha. Nĩ thekaga mũno ndathoma maandĩko ma Ngai gatagatĩ-inĩ ka Esau na Jakubu. Harĩ ũmwe wao na nĩ ũkũnjĩra nĩ ũrĩkũ wathire kũrĩithia akĩmwĩra. Ũndũ ũcio nĩ ũthekagia mũno tondũ arĩ ta mũciari. Nĩngĩaga na revelation nyingĩ mũno atĩ rĩrĩa ũkanogio nĩ icoki rĩu rĩa ngingo ekĩirwo nĩ mũrũ wa nyũkwa rĩ, Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũkanogio, ona rĩrĩa ũkũnogio nĩ icoki rĩu wĩkĩrĩtwo, nĩ ũkuohoka na ũtungate Ngai. Nĩ ũkuohoka na warie ũhoro wa thamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Andũ aingĩ magaga kumĩra nĩ tondũ wa mĩtĩ ĩno ya ngingo. Wathiĩ kumĩria mũtwe ũguo, tata wanyue thutha waku na mũhĩndo, agagũcoka cokia thutha. Ũgakĩigua ruo, ũgakĩona handũ ha ngingo ĩkĩgonyokia ũgacoka thutha. Wathiĩ gũkinyũkia ikinya rĩa mbere, mũtĩ ũcio wa ngingo ũgacokio na thutha nĩ anko yaku. Wathiĩ kuga ũkinyũkie, wahana to gwakĩra mamu wanyu kanyũmba ka rumu 2, gathininde thĩ, gagathatĩra igũrũ, gagacokio thutha nĩ brother ciake. Mwathani arogocwo. Ndona nĩ twacokerio nĩ Susan Kahĩgi. Esau akĩrwo nĩ ithe. Mwathani arogocwo mũno. Ũndũ ũcio nĩ ũmakagia mũno. No harĩ ũndũ ũmwe itahĩngĩkaga nĩguo, nĩ atĩ Jakubu nĩ endetwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Wathiĩ kuga umĩre, ũkagucio na thutha nĩ itũũra rĩaku, nĩ mĩtĩ ya ngingo. Hallelujah. Kĩheo gĩaku kĩa ũini gĩathiĩ kuga kiumĩre, gĩkagucio na thutha nĩ mũtumia wa pastor wanyu, tondũ wĩna thauti njega kũmũkĩra. Bwana asifiwe sana. Warũgama wahunjia wega gũkĩra bishop kana assistant bishop, ũgacokio na thutha, no kerwo nĩ ũretĩĩa, no kambĩrĩria gwetherwo mahĩtia o makanitha-inĩ maya. Kaingatwo mũno. Ngai nĩ atũteithie. Eherie roho wa ũiru na weherie roho wa kuoha andũ macoki, tondũ no mariumĩra. Na nĩ ũgwati kuoha mũndũ acoke akoimĩrĩra mwena ũrĩa ũraririkana ũrĩa ũramwĩkaga haha. Ũngĩconoka nĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ kĩheo kĩa Ngai gĩtithiraga. Bwana asifiwe sana. Mwene ũhoti aroiga nĩ ekunanga mĩtĩ ĩno yothe ya ngingo, na mũtĩ ũcio kunangwo ũgũthengere biũ. Ũkunangwo ũgũthengere biũ. Nĩ wega nĩ maandĩko macio tũheo, kĩambĩrĩria 28:40. Nĩ Hana Wambui. God bless you. Gatagatĩ-inĩ ka mũtĩ ũyũ ũkunangwo ũgũthengere biũ, na nĩ ũkumĩra na nĩ ũgũtobora. Ciana ciaku ũkĩrutanĩria ũgathomithia, tataguo agoka. Mwana wa maitũ atĩ Kamau waku ekĩ? Rĩu e form 4 na nĩwe ũkaga na mbeno. Nĩ egũgĩteithia tũkĩone. Nĩ sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu atĩ aretĩĩa tondũ mũriũ nĩ mũũgĩ, nĩ egũthoma tũkĩone. Na waku anyitaga ii. Waku anyitaga ii. Bwana asifiwe sana. No ũcio ayo sister wona nĩ aranyita mathabu na gĩthũngũ na gĩthweri. Nĩkĩo rĩu mũretĩĩa. Gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩkũmũteithia tũkĩone, ũkamwĩkĩra kĩmũtĩ ngingo,
Ngai nĩ ekunanga mĩtĩ ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No gũtigwo ũconokete na mĩtĩ yaku na makeregeco maku, tondũ mwene kunanga nĩ ekunangĩra ciana ici mĩtĩ ĩno. Mĩtĩ ĩno yekirirwo mĩtĩ ya ngingo ndĩngĩkũra na ndĩngĩtherema. Mwene kunanga nĩ ekunanga, mwende kana mũtiende. Mwene ũhoti kũrĩ ũndũ we gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ woete mũirĩtu wanyu mũthomithie, ũgĩthiĩ kũmũtua mĩindi, no akoimĩra, tondũ mwene kunanga mĩtĩ akĩrĩ ho na nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ ũgaconoka. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkenaga rĩngĩ twaigua ũira wa andũ, na tũkaigua mũndũ akĩaria wega wa sister yake, wega wa brother yake, nĩtũkenaga. No kũrĩ okuo, no kũrĩ mekuo mohete andũ mĩtĩ ya ngingo. No kũrĩ aciari meho mohete ciana mĩtĩ ya ngingo, tondũ ciana icio itituĩtwo kwa mũthuri. Mwana ũcio nĩwe kumĩra, na ekumĩra ũtigwo ng'ethetie. Mwene kunanga mĩtĩ akĩrĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwene kunanga macoki maya nũ? Katarĩ ũrĩa mwene ũhoti, mũthamaki wa thamaki, mwene thayũ, mwene kuohora, atarakĩmakio wohete ikundo cigana macoki-inĩ maya. Bwana asifiwe sana. Ũragia ciana cia mwarĩ wa nyũkwa kĩ? Ũragia ciana cia mũrũ wa nyũkwa kĩ? Mũranagia kĩ na your brother na your sister? Mũtũraga mũcindanaga ũrĩa ũrĩharũkia kĩhengere ngingo mbere. Ngai arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ a ithe witũ, tondũ mwene kunanga mĩtĩ ĩno nĩ egũka na nĩ ekũmiunanga, na nĩ ũgũtigwo ũconokete. Ũrogaga mwarĩ wa nyũkwa nĩkĩ? Ũrogaga ciana cia mwarĩ wa nyũkwa nĩkĩ? Wendaga itũũra ithĩnĩkaga, ũgũgĩkua kwara cia nĩ ũgũtũũra, ona tokorwo ndwĩrara no rogi waku, no gũkua na ũigĩrĩrwo nda-inĩ yaku, kuoneka nĩ ũrarĩ mũrogi, ũkuĩte no gathiĩ ũbuĩrie biũ, no kuĩ gĩkuũ kĩa ruo, ndwĩbuĩrie ũtarĩ mũherithie. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndwĩbuĩria ũtarĩ mũherithie. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ your sister inũ mũrogi, rĩu araroga ũ na ndaciarĩtwo kũu? Kĩrĩa ohete no kĩrĩrekio. Jesu nĩwe gũthamaka, tondũ narĩa marahika gwitũ nĩ arogi, ona arĩa marahika kwanyu nĩ arogi na nĩ oragani, tondũ matiendaga gũkĩrwo, megũkua arabu makũraga. Ũkona mũndũ ũcio nginya nĩ agire riri, akoragwo hana thaingĩ mũingĩ orogi. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmakio nĩ ũguo wonaga your brother ahatĩrĩirio kana akiririo. Hinya wa gũtuanga macoki macio wĩho na nĩ Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, na kanitha-inĩ kwao matiũragio acio. Nĩ kũrĩ kwanja nĩ itĩ maheagwo kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Thakame citũ nĩ ndũrũ itikũrogeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thakame yaku nĩ ndũrũ ndĩnyitwo mĩgwate ĩkĩrwo mĩtĩ ya ngingo. Bwana asifiwe sana. Ndũkamakio nĩ arĩa makũgeragĩria ruo-inĩ na maithori-inĩ mwĩtanĩtio nao. Rĩngĩ ũroraga your brother ũguo ũkoiga oi my brother mani aikarĩirwo nĩ mũka mwathani. Ũyũ mũka nĩ mũrogi, atebebanagio akerwo gwathio Kĩambu mũcemanio wa kanitha
na gutire kanitha yao kou, akirwo mathi Mombasa. Iyo brother no ndukamake mwena gutuanga ni aroka gutuanga thiini wa ritwa ria Ngai, the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. No karora atumia acio, atumia aria macera nao ni tutumia tuiruci turogi nguno tutari riri wa Ngai. Ona ngigeria kuha gitambaya gia kanitha ne hake maguta ma arimi guku no mucongi tondari na riri wa Ngai. Mitino mwikirite andu ya ngingo mwene kumiunanga ni aroka kumiunanga thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Urogi ucio hithite gwaku rungu ruo riri ukigie muthuri waku naguo, ukigie mutumia waku naguo, urute to ni ugukugaruruka. Tutiethiurukia kimero tagarurukitwo ni maundu maya. Ona tutietara mathaa muru na mwari wa ithe witu, tutietara mathaa. Okorwo ni Ngai uratuanga miti ino ya ngingo wekirire muthuri guo, wekirire mwari guo, wekirire mutumia waku, Ngai ni aroka gutuanga miti ino ya ngingo. Ne gucera nginya kuu bedroom-ini, kuu gwi giko, kuu muigite giko kia mithemba yothe, kuu muhithite tuindo kuria iguru mirango-ini, kuu muthinikagira indo itanda-ini na mattress-ini. Bwana asifiwe sana. Ucio niwe mwene hinya uria turaria uhoro wake, Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Mwathani arogocwo. Na riu ningunanga muti wa ngingo uria agwikirire uguthengere na nduange menyororo iria wohetwo nayo. Ndukae kwitigira my brother, my sister. Menyororo ya wohetwo nayo yogo na uraguri no hoi wa mihianano mwene ohoti ni aramituanga ndagika-ini no na ithaa riri thiini wa ritwa ria Ngai, the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku na matigakuinainio na hanini. Hinya wa uria uri hinya ni muingi. Bwana asifiwe sana. Nituraiguanira andu a Ngai. Menyororo we muru wa nyuku wohetwo nayo, menyororo we mwaru wa nyuku wohetwo nayo, Ngai Murio, Ngai Roho Mutheru ni aroka kumituanga o riu ndagika-ini no na ithaa riri ni aramituanga. Bwana asifiwe sana. Na wacio maceraga na your sister in law, Ngai ni ekurituhia makinya mao matikumurehera mithaige ingi tiga kumaka. Hallelujah. Uhoi wa mihianano urotoma thiini wa micii thiini wa ritwa ria Ngai, the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Utorania wa Ngai witu urwonekana na thakame ya Jesu Kristo iroruta wira ne tuage menyororo eno ati na nduage menyororo ria wohetwo nayo ni menyororo. Your brother geria kwigarura uguo ndarahota, your sister geria kwigarura uguo ndarahota, to ni ohirwo na menyororo ni muka, ni murogi, ni wana ha Kiambu, ni wana ha Murang'a, ni wana haha Ndei ya Ng'ombe, ni wana haha Kitui, ni wana haha Rugongo. Lakini wakati umefika mwene ohoti na mwene hinya atuage menyororo eno na ni uguconoka. Na nio makinyaga tene kanitha umburi wa kirindi. Bwana asifiwe sana. Nituthiete wega andu a Ngai, turi o hamwe. Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu arotuhotanira ati na nduange menyororo iria wohetwo nayo
nikire mohetwo minyororo ya makanitha, nikuri mohetwo minyororo ya gonoraguri, nikuri mohetwo na minyororo ya tunyani. Ti mundu ndakenaga tatunyanite mugunda atahenetie andu tana haga itu githunguri na hau guo ambatite guo githunguri ni hari gathina kau gathuri kuhenia thuri aria akuru matunywo migunda. No mundu kona ni agitunyana ndari na riri wa Ngai, ona ni kuruta taitu difeki no ndari na riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndari na riri wa mwene yohote niga thuri gaici kau ni gagutunyana migunda kaguragira migunda irabu-ini ukagurirwo nyama kuota na micuba iri cikandikwo ni 200,000 waria ndukamake. Kiria Ngai igite ni giaku gitikuma moko-ini maku. Mwathani arogocwo. Ni njuena ni kuri your brother wahingicirwo guo kana your sister wahingicirwo guo. Tiga kumaka, tiga kumaka. Andu acio nginya ihĩ ciao itie matua, airĩtu ao matie marigithatha nĩ ũndũ wa ũtunyani wa tĩri. Matirigithathwo nĩ ciana na nĩ ũgwati. Maregeragia kuga rĩu rĩ hoerai mwanake wakwa ena mĩaka 39 na ndarĩ aragĩa kana na akĩte harĩa mwena wa rũgongo harĩa watunyanire amba wĩcirie hau akĩte rĩ nĩ harĩhĩire thogora kana nĩ gũtunyana watunyanire kama gũgĩciarĩra matĩri-inĩ mene. Ngai ararekereria ũciari matĩri-inĩ matũgĩru marĩa arathimĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩtũraiguanĩra ndungata cia Ngai. Ririkanai mũirĩtu wakwa na mahoya ena mĩaka igana, ena mĩaka 24, ahikĩte mĩciĩ 5 na o mũciĩ gũtirĩ ataraima na kana, o mũciĩ gũtirĩ ataraima na kahĩĩ, o mũciĩ gũtirĩ ataraima na kairĩtu. We tatuĩrie ũhoro. Bwana asifiwe sana. Hoerai mũirĩtu wakwa arahika rĩu akiumaga ndahikĩte mĩciĩ mĩingĩ rĩu ũmũthĩ ahikĩte mĩciĩ 9 nena mĩaka 30. Tatuĩrie kĩhumo kĩa mwarĩguo na wĩtuĩrie kĩhumo gĩaku. Nĩ icoki rĩrĩkũ rĩrĩ muohirwo kana muohanire thĩinĩ wa family. Watua gũkũrũkio gacokio na thutha na mĩnyororo na mĩhĩndo. Bwana asifiwe sana. Ni mbeũ ĩrĩkũ ũhandĩte na ũrenda kũgetha? Wakorwo nĩ ũhandĩte mbeũ njũru rĩ, ũrakĩenda gũkĩgetha mbeũ njega nĩkĩ? Kaĩ thabibũ ituagwo cigua-inĩ? Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Nĩkĩ gĩkĩ ũrenda kũgetha kĩega? Na nĩ ũĩ nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Wakorwo ũkĩmenya mbeca iria thomithĩtie ciana ciaku nĩ cia mahaki nacio rĩ, tiga gũtinda ũgĩtũgia tũhoere mwarĩguo ne wĩra kana mũrũguo ne wĩra. Cokia mbeca iria wahakĩtwo nacio. Mahaki matũmaga mũndũ aturumane maitho, matũmaga mũndũ atuĩke gĩtumumu, mũhakwo na mũhakani. Nĩguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari. Amen. Nĩguo maandĩko moigaga. Ũguo ndangĩthiĩ kuona wĩra tondũ nĩ gĩtumumu. Na andũ arĩa marandĩka na matingĩandĩka gĩtumumu, we no wandĩke gĩtumumu. Thiĩ kana nĩ ũranyita tũrĩ ũrutani-inĩ, tũtirenda kũhũra ũtumumu tũrĩ ũrutani-inĩ. Tondũ andũ mena maitho, no maitho mao nĩ maturumanirio nĩ mahaki marĩa ithe mahakĩtwo namo. Ũguo agĩthiĩ gũtwara CV handũ, andũ marona gĩtumumu no nĩ aro. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na ndũngĩkĩandĩka gĩtumumu. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Hoera mũirĩtu wakwa na wĩra athiaga kũndũ akarejectwo, mani afacaga rejection
na ndakwĩra mũirĩtu ũcio wakwa wa mbere nĩ mũthaka, wa kerĩ nĩ mũthomu, wa mũthomithiri na mbeca irĩkũ? Niĩ ndiahakagwo mahaki maingĩ, ndahakagwo hwaĩ-inĩ ngĩinũka ciringi 300 tu, ndutĩre mũndũ bairo wabici gũtarĩ andũ. Icio nĩcio irarĩa mwarĩguo, nĩ icoki rĩrĩa wohire ciana ciaku narĩo, nĩcio wohire mũrũguo nacio. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Niĩ ndarĩ principal na nĩndekanagia aciari ũru nĩndamarumanagia ũkaririkana. Na mũirĩtu wakwa arahikire aracokio haha na ciana. Nĩ ũrĩa wacokithagia ciana mĩciĩ na box. Nĩ ũrĩa wacokithagia ciana mĩciĩ na bagi. Mũciari akageria gũkũrĩrĩra agakwĩra woi ndagũthaitha mwarimũ njoera mwana ũyũ tondũ na ndathiĩ nake ndagĩthiĩ nake kũ. Na ũcoke weterere wakuĩra thimũ. Kũ thĩ ĩrĩkũ ĩno ya Ngai? Tiguo gũthiaga. Nĩ ũhande mbeũ njega ũgethe mbeũ njega. Bwana asifiwe sana. Kageri karĩa ũgeranagĩra nako ndũkaigue ruo ga gũkinyĩrĩra tondũ nĩ hĩndĩ yaku. Ngai arotũteithia mũno. Amen. Nĩ hĩndĩ yaku kũgetha. Bwana asifiwe sana. Bona mwarĩguo akuĩte box agĩcoka gwaku mũciĩ atĩ nĩ aingatwo nĩ mũthuri. Agĩkorwo warĩ principal ũkaririkana ciana cigana wacokithirie mĩciĩ na irĩhĩte school fees. Na ndĩramaka kana mũciari ũcio nĩ arate mbeca kana ndarate. Ona aganĩte mwana no mwana nĩ arĩrio wega. Ũkamwona namba ũkaririkana woi nĩ mwana ũrĩa wa nyina wang'ania ndacokithirie. Ona ũyũ wakwa nĩ acokio kwanja nĩ mũthuri. Alafu ena kahĩĩ karaihu magego ma mbere. Ĩka Ngai nĩ ũrĩhaga narua atĩa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Wona mũrũguo akĩingata mũtumia wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ na warĩ mwarimũ ũkamba kũririkana nĩ ciana cigana waingataga. Kũingata na gũkĩrĩ gwaku mũciĩ. Haiya. Tuiria kĩrĩra. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 14. Ningĩ Jehova nĩ athanĩte watho nĩ ũndũ waku atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩtanĩtio nawe ũgacoka kũgĩa na rũciaro. Nayo mĩnyamaro, nayo mĩhianano ya gwacũhio ona ya gũtwĩkio ngamĩnina o kũmĩnina biũ yehere nyũmba ya Ngai ciaku. Njoke ngwenjithĩrie mbĩrĩra nĩ ũndũ wĩ mũnanu mũno. Ona arĩa kwenda tũrĩkie tũtiĩrĩkia. Ariũ na arĩ ithe witũ. Kũnana gwaku nĩ gũgũthira na Ngai agũtigĩra nĩ wenjerwo mbĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana mananĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya makenjerwo mbĩrĩra tũkĩonaga. Nĩ andũ aigana manarutithia mbara thĩinĩ wa matũũra makenjerwo mbĩrĩra tũkĩonaga nĩ ũndũ wa kũnana kwao. Nĩ ũndũ wĩ mũnanu mũno. Nĩ Biblia nĩ maandĩko. The Lord has given a command concerning you, Nineveh. You will have no descendants to bear your name. I will destroy the images and idols that are in the temple of your gods. I will prepare your grave, for you are vile. Amen. Bwana asifiwe sana. Tewi munanu. Rĩu unanagira.
Uranana nĩ tondũ wa position ĩyo hetwo nĩ Ngai niwe ranyarithia andũ nĩ tondũ wa position ĩyo tu gukorwo wĩna hinya mũingĩ mũno ũguo maandĩko maroiga gukorwo wĩ mũgacĩru na wĩ wabici njega ũngĩhota kũnyararithia andũ a Ngai na kũnyarithia andũ a Ngai nĩ mbĩrĩra ũrenjera ndwĩthiũrũrũkia ihinda nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya nĩ tũĩ wĩ mũnanu nĩ position ĩrĩ ũrĩ ya apostles atĩ no ũhote kũragithia tungatĩri arĩa angĩ nĩ position ĩrĩ ũrĩ ya bishop no ũhote kũninithia hunjia arĩa angĩ ya senior pastor no ũhote kũninithia pastor arĩa angĩ marĩ rungu rwaku githĩ ti gũkĩnana ũkĩnanĩte nĩ wabici ĩno niĩ nyambagĩrĩra wabici yakwa ngĩcoka kuma wabici cianyu. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũnana ũnanĩte nĩ gĩtĩ kĩu ũikarĩire kĩa bishop gũtuĩke nĩ ũkũharithia andũ arĩa angĩ no nyararithia andũ arĩa angĩ atĩ ũrabanga kũragana rĩu we na wĩ mũbishop na wĩ apostle ũrabanga kũragana ũrabanga kũninana. Mĩbango yaku yothe nĩ ya ũiru tondũ ũrenda iheo ici ikũre nĩ mbĩrĩra ũrenjera na ũgathikwo Saturday na gwacererwo nĩ mũhunjia ũrĩa ũgagũthika ũgacererwo shida ni kwako. Bwana asifiwe sana. Nacio ũrabangĩra ikuũ matiĩkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We nĩwe ũkwamba kũninwo hamwe na nyũmba yaku na ihĩĩ ciaku iria ngũrũ na iria nyinyi. Kĩrĩa Ngai athurĩte nĩ athurĩte. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ bishop wa Theophilus nĩwe ũhatagĩrĩria hunjia nĩwe ũrenda kũdominate Nairobi ikarĩe wiki nĩwe ũrenda kũdominate Gĩthũngũri tondũ nĩkuo aciarirwo ikarĩe wiki akahatĩrĩria iheo iria ingĩ cia ũhunjia nĩ mũnanu nĩ ũgũkua thikwo na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Nĩguo maandĩko maroiga nĩguo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ tũgĩthoma B ngamenina o kũmenina biũ yehere nyũmba ya Ngai ciaku njoke ngwenjithĩrie mbĩrĩra anake metwo na magũrĩrwo tũthigara na marugĩrwo ngima ya nyeni na matumbo. Bwana asifiwe sana. Ngwenjithĩrie mbĩrĩra nĩ ũndũ wĩ mũnanu mũno. Rũnano rũu rwaku rũkwerekera mbĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ gũtuo tuĩtwo cibũ wa itũũra ũgatuĩka wa kũnyarira atumia ndigwa ũgatuĩka wa kũnyarira arĩa matarĩ kĩene. Nĩ kũnana ũnanĩte acio anake marũngie mũrango-inĩ na macembe na hũma. Ngai akwenjithĩirie mbĩrĩra nĩ gũkorwo ũkoretwo wĩ seneta na wĩra waku nĩ kũnyararithia andũ a Ngai na kũnyarithia athĩni. Aya ĩyo kirini ya gũikũrũkia irima wenjithĩirio irima nĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Jiathari sana. Position ĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai ruta wĩra wega. Githĩ tũtionete Ngai akĩũraga andũ bũrũri-inĩ ũyũ na magathikwo nĩ tondũ wa kũnana nĩ tondũ wa kũnanĩra Ngai. Githĩ tũtionete andũ maramũku Ngai na magathira na ũhoro ũcio ũkariganĩra. Kawariganĩrwo korarĩ kũ no ngorarĩ toro no ngorarĩ toro. Ũreciria nĩ ahunjia igana moheirwo iheo ciao rĩera-inĩ nĩ atungatĩri ao. Ũreciria nĩ igana monagwo nĩ megũtherema magacenjerio makanitha makerwo nĩ maingatwo magetherwo kĩũndũ makaigĩrĩrwo kĩgenyo kĩũru mũno. Ngai tũiguĩrĩre tha tondũ wĩna hinya. Rĩu ithandũkũ rĩa mũthaitĩ kwanja yo gathikwo na rĩa mũthaitĩ rĩrĩa rĩtabuthaga narua nĩ mbĩrĩra ũrenjithĩria. Ruta wĩra wa Ngai ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tiga gũtĩĩra andũ maũthĩ. Tiga kũnyarara andũ a Ngai. Nĩ wĩra ũhetwo nĩ thirikari. Thirikari nĩwe kwĩrĩte ũgere andũ ngero. Thirikari ĩkũheaga wĩra ũrore andũ ayo ũmanĩnji andũ ayo wega nawe wanana ũkũbutwo na ũthikwo.
Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na ithe witũ. Wabici ĩrĩa ũhetwo mĩhũthĩre wega, tiga kũnana nĩ tondũ wayo. Ika mathaa namo mathira narua ti andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Position ĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai, tiga kũnyarira andũ nayo. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndagũthaitha. Tiga kũnyarira andũ nayo. Wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai ruta. Tigana na gĩthirĩ. No ngakĩrĩ we wĩtanaga. No ngarĩ we ũthuranaga, no ngarĩ we wamũranaga githĩ ti Ngai. Waigua ũiru nĩ kĩnenie. Ndaigua ũiru nĩ kĩnĩwe. Bwana asifiwe sana. Ruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, nduma nĩ iroka. Na mbĩrĩra ndĩkenjwo kwa neighbor. Ngai egũtigĩrĩra mĩenjera haku nja. Hau ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ ũcio. Thaburia na iciko no ihoyo kwa neighbor. No mbĩrĩra yenjagwo gwaku. Ũguo andũ aku marĩ ũkĩra na ũrĩa nĩ baba. Na baba arĩ mũnandu we. Ũrĩa nĩ mami. Na mami arĩ mũnandu rĩrĩa arĩ headmistress na rĩrĩa arĩ principal. Na mami arĩ mũnandu rĩrĩa arĩ wabici-inĩ na ya thirikari. Baba arĩ mũnandu ũrĩa ũkomete harĩa arĩ baba. No ciana itigĩ gũtuagĩra ciugaga warĩ o mwega. No kĩrĩndĩ nĩ kĩrĩmenya rĩa mbĩrĩra nĩ ya mũthuri ũrĩa warĩ mũnandu. Waigĩte nobody can stop reggae. Ũrĩa nĩ ya mũthuri ũrĩa warĩ mũnandu ũrĩa waigĩte ũndũ mũna. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. God bless you. Good night. Jesu araukie umbĩte ũthingu taguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe
nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nakĩo gĩgwathiĩ gwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Disemba mweri 2 turagwitira igongona ria mahoya. Muturire wa gutura tuthiururukaga nitwaukanja nitwaurega nitwauharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. O Friday ya mbere o mweri nitukoragwo na igongona ria monthly prayers. Twanaigererwo igenya itora rĩrĩ nĩtwetigithũkania narĩo na itora rĩrĩ tũthikĩrĩrie tũrekie tũhunjie Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Na rĩu Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira mahoya maya. Nairobi yothe tondu twĩ thĩinĩ wa itora rĩa Nairobi, Ngai tũnengere ũtonga wa Nairobi, twĩhokere ũtonga wa Nairobi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩro kĩao kĩngĩrwo gũkinyĩrĩra Ngai witũ, mũcayo wao ũngĩrwo gũkinyĩrĩra, maithori mao mangĩrwo gũkinyĩrĩra, nĩ tondũ ũrĩ tha. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Kĩrĩa kĩrenda gũthatio thĩinĩ waku ndikũreka gĩthate, onawe kĩrĩa kĩingĩtio thĩinĩ waku ndĩna hinya wa gũkĩohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩna hinya wa gũkuohora ndeithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona rĩrĩ tugakorwo kũrĩa itũra-inĩ rĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Komongo. Twagũtĩĩa na twakũgoca, twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Watũma Isiraeli Misiri, onokorwo nĩ matuĩkire ngombo, Ngai witũ watũmire megwatĩre matũra marĩa mega. Wĩ mũnyite ũgeni ũke na mũrata, nake mũrata oke na mũrata, tucemanie na guoko kwa Ngai. Rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ nĩ kũhorera wanahorera, rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ nĩ gũtweterera wanatweterera, rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ Ngai witũ nĩ ndagũthathaiye mũno, nĩ tondũ nowe wanatũkirĩrĩria, ũkirĩrĩrio tahana wa mũndũ. Tucokie ngatho nĩ amu ona gũkinyia ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩ guoko kwa Jehova. No rĩu Ngai nĩ akũhonokia na Ngai nĩ akũgarũra, Ngai nĩ akũhe hinya mwerũ, noguo nĩguo gũtoranĩrio. Thũ ciakora tũkĩina rwĩmbo ruotoria, no ruo ikũina nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Ndũkariganĩrwo nĩ 5 ka mweri 2 mweri wa Gatumu nĩguo Disemba. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV,
mũrata wa Ngai.